Mûini Loise aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ akorwo akĩrekereria na kuumbũra ndeto cia magegania mũno. O ta ũrĩa ũĩ Loise nĩ akoretwo ũini-inĩ for quite some time now, in fact makĩria ma mĩaka 10. Loise akoretwo agĩtũrathima na nyĩmbo njega, nyĩmbo cia kũgoca na ona nyĩmbo cia wendo. Na oho nĩ arakoretwo akĩingĩra politics-inĩ. Gĩthurano gĩkĩ kĩrahĩtũkĩte Loise nĩ ararũagĩrĩra gĩturwa kĩa women rep Kiambu County, no ndanakĩhotana, nĩ agĩcindirwo nĩ Anne wa Mũratha. No Loise ona thengia wa kũingĩra politics-inĩ, Loise ndarĩ atiganĩria na ũini, no athiĩte ona mbere gũkorwo akĩrathima mafans ake na nyĩmbo mendete, na onao matinakĩmũconora. Loise nĩ aumbũrĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ she has hit 100,000 subscribers on her YouTube channel, ũndũ ũrĩa augĩte ti ũndũ mũhũthũ, na she does not take it lightly. 100,000 people subscribing on her channel, kuonania nĩ mendete nyĩmbo ciake mũno na makorwo makĩmũ-reward na kũmũcokeria ngatho by making her hit 100,000 subscribers. Na she shared this congratulatory message to herself na also a thank you note kũrĩ mafans ake othe. Ndĩondũ matirĩ mamũrekia ona ndagĩka ĩmwe, matimanoganĩke kuma rĩrĩa anjĩrĩirie thabarĩ ĩno ya ũini. Matũranĩtio nake, matũire nake ikinya gwa ikinya up to now rĩrĩa agĩkinyia 100,000 subscribers, na ona nginya agĩkorwo agĩtũmĩrwo a congratulatory notification kuma kũrĩ YouTube, onao makĩmũkũngũĩra for hitting 100,000 subscribers. Na she shared this message kũrĩ mafans ake akiuga, thank you very much dear ones, 100k subscribers si kidogo. I am very much humbled for the big support. Mbarikiwe sana na tuendelee kusubscribe, musichoke na mimi. Wow, na agĩcoka ashare this notification here, or rather poster ya congratulation, ikiuga congratulations, you've reached 100,000 subscribers. Otogo rakiona haha achieved December 10th 2022 channel-inĩ yake ya Loise official. Wow, congratulations kurike, onake nĩ mũkenu mũno mũno. It is a huge milestone for her na ũini wake, na mafans ake magĩkorwo makĩyumĩria ona gũkenanĩra nake, kũmũ-congratulate na oho kũmwendithĩria ũhotani ona mũnene makĩria. Benjim Kenya akiuga, congratulations to you Bruce Newton, congratulations, hatuwezi choka, wewe ndo umetulia sana, give us one song before end of year. Wow, Gloria Wabui, congratulations. Bernard Joroge, congratulations ma'am. Onake Reborn Favored, congratulations. Felix Lemiso, that's awesome, congratulations. Onake Mwagi Wairogo, another receipt just like that of YGP. Wow. Onake Eric Joroge akiendekithia Loise rĩu arekererie karwĩmbo kamwe, ama surprise na karwĩmbo kamwe, you know, after this big win, akiuga sasa tu surprise na song mpya. Wow, ona ithuĩ congratulations kuri Loise on this huge milestone ya gũkinyia 100,000 subscribers on her YouTube channel. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.